turemeshe kipenzi Kenya kimetimia. Nĩ thĩinĩ wa riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Murang'a ĩgĩkorwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kaunti 47 thĩinĩ wa ungumania. Murang'a ĩrũmĩrĩirwo nĩ Trans Nzoia, Mandera, Kirinyaga, Marsabit na Tharaka Nithi. Murang'a County was ranked as the most corrupt by the respondents who responded affirmatively on the demand for bribes, followed by Trans Nzoia in the Rift Valley, Mandera in northern Kenya, Kirinyaga around Mount Kenya area, and Marsabit where I was born. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa mwanya harĩ maumĩrĩra maya nĩ atĩ kaunti 6 harĩ kaunti 10 cia mbere iria irĩ na ungumania mũnene nĩ cia kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Kaunti ici nĩcio Murang'a, Kirinyaga, Tharaka Nithi, Meru, Laikipia na Nyandarua. Kaunti ya Lamu nĩyo ĩrĩa ĩtarĩ na ungumania mũnene kũringana na riboti ĩno. Riboti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kuuga Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩyo ĩtongoretie na ungumania. Ministry ingĩ iria itongoretie harĩ ungumania nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ũtambũrũkia wa mahinya, gĩthomo na ũthii wa na mbere, Ministry ya ũkui, Ministry ya mĩgũnda na waki. The Ministry of Interior and Coordination of National Government was ranked most corrupt. Other ministries that were also cited to be highly prone include the Ministry of Health, Devolution and Planning, Education, Science and Technology, Transport and Infrastructure, Lands, Housing and Urban Development, as well as Finance. Tukimurika honge iria imurikitwo na gutongoria harĩ ungumania nĩcio ruhonge rwa ũtungata wa borithi, ruhonge rwa borithi cia barabara, wathani wa thirikari nene, thibitarĩ cia mũingĩ, uthami na wandĩkithia wa mũingĩ, utungata kĩgĩna-inĩ kĩa icigo cia ũmbunge nĩyo CDF. By the Commonwealth and Corruption Center and the United. Riboti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtarĩria mĩthemba ya ungumania ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ta kũheanwo kwa mahaki, mũthutũkanio, motungata moru, kũhũthĩra wabici ũru, uthondeki wa maratathi ma kungumania mbeca, ungumania harĩ mbeca cia mũingĩ na mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ ya ungumania. It requires the leaders and policymakers definitely. Kazi kwao. It requires service rendering institutions like all of us. Kazi kwa kila mtu. This report is about us. And I think it is challenging you and me as a Kenyan to take action. No na kũrĩ ũguo, rũhonge rũrũ nĩ rugĩte nĩ rũhotete kũhũrana na ungumania. Rũkiuga nĩ rũhotete kũnyita indo cia mũigana wa ciringi mirioni 256 kuma moko-inĩ ma andũ arĩa maungumanĩtie. By the Commonwealth and Corruption Center and the United. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.